Kurumirira rĩathani rĩa igoti rĩrĩa rĩarutirwo tarĩki 14 mweri ũyũ, rĩu ruhonge rwa ungania wa magoti nĩ mahingũrĩte kiganda gĩa ũthondeki wa njohi gĩa Keroche kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Naivasha. Kiganda gĩkĩ kĩahingirwo mweri mũhĩtũku thutha wa KRA kuga nĩ maregete kũrĩha mathirĩ ma igoti kũringana na ũiguano na thirĩ ũrĩa weyongereire nginyagia ciringi milioni 300. And we are waiting for the process to continue until the court determines how these issues should be handled. But of course, if there are orders which have been issued, then the parties must comply with the orders issued. KRA on its side, the order is to reopen the factory, and that is why we are here today. Akiaria hingo ya kuhingũrwo gwa kiganda gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri munene wa wendia Nicholas Kichel nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩa akiuga makoretwo magĩte ciringi milioni 30 o kiumia kuma hingo ĩrĩa kiganda gĩkĩ kĩahingirwo. Security is a lot of money, you know? Maybe even to maintain the monthly operations as quoted by the CEO earlier is almost 30 million every month. That one now we're not counting the loss in the market. Of course, being absent in the market for more than 2 months and almost this whole year. Ugukire uguo munini wa commissioner wa KRA Mutebe Inyaga nĩ atiteire gwĩkururia gwa gũtĩĩa itua rĩa igoti, akiuga gĩtũmi kĩnene nĩ kuona kũrĩ na maũndũ marathiaga na mbere igoti-inĩ. Subject to a court order that was issued by Justice Mabea on 14th of July 2022. So we are complying with the order issued by Justice Mabea on 14th July 2022 and also directions which were issued on 28th July by Justice Mushila. Makiria ma aruti wĩra 400 arĩa marũgamĩtio wĩra rĩu nĩ matanyĩtwo gũcoka wĩra kiumia gĩũkĩte na nĩ thutha wa kũheo rũtha rũtarĩ marĩhi. Some might have moved to other products and will have the work of convincing them to get back to their favorite brands, and that is, it will take a lot of effort, which we are ready to try this. And we know we are given a free run without interruptions. Hopefully in 6 months all will be well. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.